Gĩkĩ nĩ gĩcagi gĩa Kĩrasha kĩrĩa kĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Lari mũhaka-inĩ wa kaunti ya Nyandarua na kaunti ya Kiambu, ona gũtuĩka mũingĩ wa mwena ũyũ ũtangĩkagĩrwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu. Kĩhumo kĩa gĩcagi gĩkĩ nĩ ethari ngũĩ cia kĩndũrĩrĩ mwaka-inĩ wa 1992 na arĩa matũrĩte na mĩtũrĩre mĩritũ. Ũngĩrorera gĩcagi gĩkĩ nyũmba ikuhanĩrĩirie makĩria na kũrĩa kũrĩ na mĩtaro ĩrĩa yenjetwo nĩ maĩ marĩa mageraga nja wa nyũmba ciao, na oho kũrĩ na rũĩ rũrĩa nĩ kĩambĩrĩria kĩa rũĩ rwa Karĩmĩnũ. Ciana no hupĩrie na mũnyore kana ndĩciarĩre mura thĩ nĩguo cione hagũkinya, hagũkoma hatirĩ, hakũrugĩra hatirĩ, kumbe no njũrie Waititũ athire kũ. Sisi tunakaa kwenye choo juu sasa tunakanyanga choo, mvua ikinyesha sisi tunakanyanga kinyesi chetu. Sasa wakaaji wa Kĩrasha, maisha yetu imekuwa ya shida. Kukula ni shida, kukaa ni shida. Watoto wetu wanakaa na maugonjwa. Gĩcagi gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ na aikari matanyihĩire 600 nĩ kĩmwe gĩa icagi iria igũmĩirwo nĩ mathĩna kĩondorita, ũndũ ũrĩa aikari a mwena ũyũ maugĩte maĩ matuthũkaga thĩ wa nyũmba ciao, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie nginyagia ngiao gũthama. Rũĩ rũngĩihũra kana mbura nenehe, maĩ matherũkaga na thĩ, ũkona maihũrĩte nginya ũkaigua ũrĩrĩ nĩ ũregega wĩ kũu nyũmba. Ũguo nĩ tũragia ko kwahotekeka thirikari ĩtũteithie tume thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ĩtuokoe. Ũrĩa kũrathiĩ gũgĩtukaga tũrona nĩguo kũrĩkorwo na kĩũndũ kĩnene, na nĩ wega mũno twĩkage maũndũ tene tondũ tũtigagĩke ta ũrĩa tugaga cecengwani na kũrĩa kũngĩ. Aikari aya maugĩte rĩu matirĩ na mwĩhoko wa kĩhonia kĩa mũtũrĩre wao, makiuga gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititũ nĩamereire kũmathamĩria kũndũ kũngĩ, no rĩrĩa agũmĩirwo nĩ cira ũndũ ũyũ ũkĩhana ta warũgama. Rĩu ingiuga kaba Waititũ hĩndĩ ĩrĩa okĩte agatũririkana tondũ nĩageretie gũka gũtũthathaũra gĩkĩ gĩcagi. No twende Waititũ acoke. Waititũ arĩ mwega mũno. Waititũ athire kũ? Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Waithira wa Kĩhara.